Kanitha-inĩ wa ACK Kĩbingo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo andũ a famĩlĩ hamwe na arata Stacy Nyakĩo Kĩnyua megwĩkinyĩtie kũmugĩra ũhoro hamwe na aruna ake arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri magĩcakaya gũtigwo nĩ ũmwe wao. We shall meet again as we celebrate with the angels. Nyakĩo wa ũkũrũ wa mĩaka 13 ararĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade 6 na mũthĩ wa Jumamothi tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ aumire mũciĩ no mathaa manini thutha-inĩ mwĩrĩ wake wacokire kuonekana mũgũnda-inĩ wao wa kahũa anyitĩtwo kĩa hinya na agacoka kũragwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo andũ a Ngai ta rĩrĩa ũtigĩtwo nĩ mwana mũnini, na gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo ta rĩrĩa ũmenyete mwana ũcio tararĩ mũrwaru, mwana ũcio tararĩ na thĩna, no ngoma ũrĩa akoragwo kũrĩa igũrũ akĩũrũra ĩ, akĩũrũra agĩkoma kũu, tũkera kana tũkauga kĩũndũ kĩu kĩrokoma. Until that day we see you again, we will look to the sky and search among the stars for our daughter. Shine your way, our beloved. Sacrifices you have made. Kũrĩ famĩlĩ ya Nyakĩo uma ũndũ mũritũ gũcakaya mwana wao ũrĩa mũtũrĩ wake ũratinirio nĩ mũndũ ũrekwĩrwo kũrĩ wa famĩlĩ yao na ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Na nĩ tũrahoya justice yoneke na nĩ njũĩ nĩ ĩkuoneka. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ithuĩ no tũremwo nĩ gwĩka ũguo rĩ, no Ngai ũrĩa arĩ matu-inĩ rĩ, ũiguaga ũkĩinĩra akiuga tũgakoma mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia ũrĩa ũngĩ. Tũgũbuatana na ndeto icio, ona ingĩkorwo irekirwo nĩ mũndũ ũkonainie na bamĩrĩ, kana ũkonainie onakorwo nĩ mũndũ mũnene atĩa, kana nĩ atĩa, mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo e thĩiniĩ. Arutwo thukuru-inĩ wa Kaitheri arĩa marathomaga na Stacy makiugĩra ũmwe wa ũhoro ũrĩa ũratũmaga maikare makenete kĩrathi-inĩ rĩu mategwĩtĩkia matikamuona rĩngĩ no magakinyĩria kĩhoto gĩake kĩonekane. Nĩ ndũĩ ĩratũma mũndũ mũgima okĩre orage kana kana kena future kana kena kĩrĩgĩrĩro kana aciari maigĩte mwĩhoko wao wega na gakoragwo na gagakua na mbere ya makoragĩte tondũ ũcio nĩguo mũtugo maramba kũrutĩra twana tu wĩra mũru mũno. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, this one must stop, this one must stop. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga Ngai ndathiũraga na ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ egũka, nĩ egũtũrĩhĩria na nĩ egũtũgiria maithori. Atongoria megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ akĩhoya honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ gũikia ngono mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno. No nĩ tũkũria investigation ciĩkwo haraka mũndũ ũcio kana ga thukuru primary ka grade 7 mĩaka 13 kambaga gagekwo ciĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩbingo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.